wa Githurai arajira ndimugithiria senator wake muno Mheshimiwa Kimani wa Matangi na kajira ndimuria atiriri niki MCAs account ya Kiambu maroneka makihuthira ngari cia county ati marainukio na ngari cia county na Rucini makagirwa na ngari cia county kiuria kiu Mheshimiwa Kimani wa Matangi ni agucokia tondu ni areketie gukinya goko studio reke riu thi haria Mheshimiwa ari yada twarie cia bururi nego karibu tiri udonge brother baba horoku niko muno Mheshimiwa zikile na ulu jambo karibu asante good Saturday ni Saturday ta kunira dubeli na mukiruta ira mwega muno to gekaribisha president nigetha twambiririe wira wa campaign ni yako hakikisha ati ni twacoka ile vaine na niguo turenda na hatiri udonge tondu ndirego wathoma message ngiona tutanathie kuri review ya gatheti niguo hau niho turi uguo niguo turenda hatiri udonge togweka turenda gucoka githurano-ini tondu niguo wathoraiga andu maumire that is the law ndoi thutha wa kiria thutha wa igoti ria Supreme Court gutwitwo riria riatuire ri igoti ria Supreme Court rio igire githurano gicokerwo thutha wa thiku 60 niguo mundu ria ungiuga ni egucenjia order ri no acokire igoti-ini ere Supreme Court uria moigire riu mugarure no tungiuga ati githurano gitiguthio mweri 26 tugukorwo tu in contempt of court wa keri tuina katiba ya Kenya igoti rikigo ria thoma katiba ria raiga ati githurano kia president kingihitia gikanjo ni undu wothe kiagirire ni gucokerwo thutha wa thiku 60 niguo thutha wa katiba kugo guo tugicoka tugithondeka watho uria wetagwo election law na ikaigoro uguo na niyo no turacoka kali ku amend tugithondeka koguo hatire undu thegi muno Mheshimiwa tareke twambo berere o turi hau he ndumiriri cia muroreri wa cokerie wa Mbui wa Githurai kaundu kau aroria ka Kiambu nyabe githi wa Mbui wa Githurai Mbui ni ndimwe ndu ya kirwa gwakwa Kiambu na ne thegi no ndo gukingeithia Rucini wa Mbui na ningi no ndo wakiuria kiworia niguchunguza nigetha rikimenye kana hihi ni lift mundu arahetwo kana niki na ndarĩkia kũmenya nĩ atĩa gũthiĩte rĩ nĩ ngũcokeria wa Mbui tondu nĩ njũĩ we mwenyewe na hamwe na aikari angĩ a Kiambu no makorwo hihi makĩrĩ na kĩũria nĩ ngũcokia ũhoro ũcio. Asante reke tũrore ici na njĩra nguhĩ tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ũrĩa ũteti wĩikaire bũrũri-inĩ mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ twĩna seneta wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩwe mũgeni witũ wa mbere nĩwe tũkwanjia nake Kumuramura Magathiti thutha ũcio nĩ tũrĩkorwo na ndagĩtarĩ Macanga wa Mareko ithaa-inĩ rĩa thaa 2 na kanitha wa PCSO Kimau nĩyo kwaya itũ ya muthenya wa ũmũthĩ muthenya ũyũ president Uhuru wa Kenyatta nĩ arathire na mbere na kampeni ciake na mbica haha ya kĩrĩndĩ kĩnenema kĩrĩa yumĩrĩtie kũmwamũkĩra kũrĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa president araugire atĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya gutire na mweka wa thirikari ya muciarithanio gutire nuthu mugate thirikari ni imwe na Wanjiku niwe koiga no gukorwo ari president wake muri 26 president ni araikeirie mihwa Mheshimiwa Raila Odinga na kumwira ni arariuga thini wa thia kihenanagia agicambagia Kenya akiaragia maundu matagĩrĩire president ni araugire tutirenda uteithio kuma nja wa maundu ma democracy ya Kenya Mukenya ni agetira itua athungu moke ta agendi mathu magacerere nyanjara citũ cia nyamu na kuria kũngĩ kũgucagĩrĩria agendi no matikagerie kũingĩrĩra democracy itũ ũngiuga atĩ hau Mheshi ndio president raigire no gũgũkĩrĩ na nĩguo gũtũraga tondu ũririkane mũthũngũ hĩndĩ tũrega kũhutania nake kĩwatho kana wathani-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũikarĩra atũikarĩire okite kwa agatukolonize agatwikira ngingo rĩu agarwĩmbo rũkĩinũ kũhĩrĩ twega kũigana kwĩna haha mũno na ngurubu ya kwĩna ya ndumo ya kũrĩa gwitũ mwana wa Karuri hĩndĩ ĩyo nĩguo tũigaga atĩ wacemania na mũthũngũ mwetie vathi etagwo vathi buku yekĩragwo ngingo Facebook rĩu koguo atirĩ na uhusiano tuonaguo wĩgiĩ wathani wa bũrũri wa Kenya ũnyitanĩte na thũngũ othe kana nĩ ya Britain kana nĩ ya bũrũri ũrĩkũ nĩ twaheirwo uhuru thutha wa thakame nyingĩ gũitĩkana kũrũĩra wĩyathi koguo hatirĩ handũ oro hamwe mũthũngũ arokĩra harĩ gwĩtuĩra ningĩ tũririkane atĩ ithuĩ tũrahĩtũkĩirie katiba na katiba ĩyo tũramĩhĩtũkirie thutha wa ithuĩ enyewe
kwiyandikira katiba iriku na katiba ogeriri kana thino wa mieri ure yaragio katiba ya Kenya iroire makiria ma miaka 20 miaka 20 gutwika ati na igwithanirio na iraragiririo throughout ona gutuka kwa maundu maingi megi mago no guthondekwo thino wa katiba yo no go nitwitikanirie kuma tene maundu maingi muno magiri ni gukorwo magithondekwo nigetha katiba yo yoke wega na gutire katiba yandikagwo thino wa bururi thino wa the yothe ikoragwo ati perfect wa mbere angekorwo hihi no heana muhiano umenye bururi ta wa America maheirwo wiyathi kana magire na wiyathi makiria ma miaka 200 methiru na muthenya wa umuthi no iguaga ugiririkana hindi no kwari na githurano kia mundu wetagwo Al Gore na George Bush ugiririkana hindi no ya mundu wetagwo President Clinton hindi da ko impeach maita maingi ona ngociria hindi no mundu gwetwa Obama arario president no kurario na kihinde kimu hindi no magaria kuhitukia watho wa healthcare katiba no ithiage kagwetwo ukaigua nirari kwaya gucenjio nenda kugarurwo kana guthondekwo kaundu kanini kuringana na uria maundu ma bururi marathie na mbere ugu tutingikiwa ati katiba ya Kenya ni perfect no gucokia kiuria kiu ngoda kwira eroreri iturucini rumuthi ati maundu maya urona Raila agika tha icete mago ukona ni ahisha ndege arari UK by the way atana thi UK ona igitu ni twamenyete ni ena rugendo rwa guthi UK wa mbere ni athiaga gucaria bia ndaka kuhenia andu a Kenya atiti mbeca thiete gucaria ni ona ndatumirwo nginya video imwe na kiria na mbica na marwa ndikagirwo mwenyewe agicokerio kuringana na maria ndikite agithie gucamania na andu kuu nigetha acangirwo mbeca ingi akihoyaga cia gwika campaign na wake ni arageria muno riu kirehe kabica karia arenda nigetha oka kurehe ngui guku Kenya ri one kana ne gukorwo anyititwo mbaru ni athungu riu bururi wa Kenya tukimwira rugo president aramwirire to independent twina uhuru na wiathi aya tareka gogera ciugo cia president cire karatathi na bakeda gatheti-ini na The Standard president akario kuria Nyahururu araugire ati ni ngwenda gucokera ringi na ringi ati thirikari ni gukirereria gwikwa maandamano maguthukia biashara cia andu na miturire ya andu nigwenda kwira Raila ati othaka na maisha ma a Kenya president agathi na mbere na kuga ati Kenya gutire na thina Kenya gutire na wagagu wa kiuteti thina uria wi Kenya ni wa mundu na ni mundu umwe wetagwo Raila Odinga etekira tioka mu demokrasia tucemanie nawe ile faine a Kenya matwitu aria mekwenda gutongorio no nima ati thina uria wi Kenya ni mundu umwe actually ugerora mbere ni andu ne maragerege kurehe kaundu kau muno gakuga ati twina constitutional crisis na ugo president araigire ni horo amatutire na constitutional crisis twina political crisis irarehwo ni mundu umwe na mundu gwetwo Raila njira yake no imwe tu ya kudeal nake o imwe tu ya kuhakikisha ati mweri 26 githurano ni gieko etwara raini tuikie kura ikura ira ciareho ithanduku-ini citarwo kana ni cigana kana ni milioni 11 ciaci kana ni milioni 9.5 ciothe citarwo angikorwo mwana wa Raila agakorwo kwina kuremwe noguo niguo tugete ni niguo ndirathingira andu a bururi wa Kenya haria twacemania angikorwo ni guthie na mbere kuhunjia injirio marahunjia mena orengo na andu ake ati gutigakona githurano tondu makagiria andu mathie githurano-ini then makorwo makimenya ati katiba ya Kenya haria marageria guthie kwihocia naho yugite ati githurano kia president kigitwo gucokerwo no nginyagia giko thiini wa constituency ciothe thiini wa bururi wa Kenya no kuga ati githurano ni giko ti kuga ati no nginyagia Raila ikie kura yake nigetha gutuke githurano ni giko kana orengo ikie kura yake Raila agikoma muthenya ucio narege gukira okire hwaini agakorwo githurano ni gikirwo na ni legitimate ni kiama agirando akithe matikano imere polling station yago akigugatarwo kura imwe iyo ne njaga ni muraigwa muri ta Jubilee to betu meja wagatheti hanini ni muraigwa muri na yani muraigwa teno ndwaraira kuyeheria githurano-ini Raila kuyeheria kana kuyeheria hatiri na ndu kuragarwa kuringana na muhango wa Jubilee mutiregwa haho mutiregwa kieha mutirarigwo kiha gyake itukigo kiha gyake na ndu mundu gwetwo Raila arokire rita rya mbere githurano ni kia mweri wa kanana mweri 8 candidate amongst kana gatagati-ini ka candidate anana na roka rashidana na president na rashidana na Adida na rashidana na Jonyaga
na Wainaina na Ekuru Court othe mararĩa cindani yake arahotwo ni president mena acio angĩ othe mũgwanja hamwe marĩkia kũhotwo we mwenyewe harĩ andũ anana akĩruta arĩa mahotwo tondũ twambe tuthengie mbica ĩno irehetwo nĩ mĩario ĩkoretwo ĩho ta ya kuonania tarĩ Raila wiki wahotirwo Raila mahotirwo marĩ andũ mũgwanja nĩ Uhuru kwĩruta gwake gĩthurano-inĩ rĩ na kwĩruta gwake rĩ kũhia no kwĩruta kwa Ndinda kana nĩ Ndinda ũrĩa rutire na no ũndũ ũmwe na kwĩruta kwa Wainaina kana kwa Nyaga tondu othe mararĩ candidate na qualification ya gutwara mundu githurano kia president ciothe hatire kuragwa ati qualification cia Raila cia iguru cia andu aria angi ena qualification ta andu acio angi othe makaingira me candidate makahotwo mari mugwanja agethura we mwenyewe wiki ati no we ugucoka kurehe ngui na riu rita riri niguo ndirenda ndoitu kuringana na kura iria cigutwarwo ithanduku-ini na nguciona ni urathikiriria nginya kuria gwake mwena wa Nyanza ona Mombatha na kundu kuria kungi tondu president agithi campaign andu no makiona no monaga uria andu maraiga kwena huthu muno tondu ritwa ria Raila rigakora ibuku-ini rigakora maratathi-ini kwena huthu muno arege kunyita nginya kura nuthu iria anyitite tondu andu a Kenya makinogete ndu ukuhotwo no wahotwo yes haya tugicoka page 8 mweshimiwa ri riu ni mwana wa Raila Odinga ni marakire mahoya kuria Mombasa ni ucio wi hau akihoerwo ni arahoirwo ni Bishop Leto Wafula na Raila arauga ati arathiete Ruraya kuheana uhoro wa ma ati tondu mundu gwitwo Jubilee ni ahenanetie na akoiga we ndarathiete guturiria athungu maru arathiete kumera uria kuri na haria Jubilee etwarite bururi uyu ati tondu wathani wa demokrasia ni wagite Kenya wathani mwega ni wagite ni tondu wa Jubilee akihoya Raila ni araugirio ciugo araugirio ni Bishop kwa jina la Yesu nakupa maisha yangu unipe nguvu unishindanie na unisamehe makosa yangu Baba kuanzia leo usiniache peke yangu niwe na wewe riu nĩrĩo ihoya rĩrĩa Raila arahoire Moses Wetangula ni arĩtie haha akoiga ati history ni icokeraga mundu gwitwo Tuju atige kuga ati atongoria na samanyitwo Tuju ni atige kwina rwimbo dashi tabiriria Musalia Mudavadi arauga gĩkĩ gĩthurano gĩtingĩkwo tondu maundu maria marenda mekwo na DC ni regete Senator mwenzako gwitwo James Orengo arauga etayari ona gukwira bururi maundu meri wa mbere ni koro hihi mutungatiri ucio rakihagira Raila na kuhoerwo ni wega ni sawa tondu actually agikona hari mundu ndamuhoya thini wa bururi uyu makiria mandu othe ni Raila na hindi no heka undu iga araigire hau ka bata muno karagire no guthathaurwo karega kuga ati unisamehe makosa yangu na udeke koro ni hererirwo oige ati ni makosa mari kwa gatarari mwe kwa rimwe uri mathia confession akathoriki ena mundu agiumbulite na akahera ego na tathi kuigire mfururizo cia kuhera akiuga maundu maria mothe go ni kurekerwo no ningi kuhoerwo na gukiuga rekerwo ni undu mwega tondu ona Firao ni angiathire kuga atulie marua hoero na niguo kirikano kiugaga onake no angiahoirwo na arekerwo ni mwathani no mundu gwitwo Raila go ni kumenya ati uhoro wigie kiria kuhonoka kana kuga arekerwo ti horo itheru tondu ni itheru enario mundu gwitwo Wetangula mena Mudavadi na Orengo mena mundu gwitwo Wetangula kono acio eri tutegona ni gukorwo tukimahe airtime tondu acio ni andu amaheni kedo ama na sio ndio mahani amaheni ni afoli hatire dogo ngemeta tondu arere andu aya ndegure hindege Orengo akigaria ko explain kwera andu atikira gitumite atwike ate we athurirwo ni githurano giki kiria cokete we mwenye agatuika ate we mutongoria wa ngurufu ya NASA ya kuhura githurano kiriku na tha ici turaria nawe last week mundu gwitwo Orengo ni atumirwo payslip na kiriho na githie vengi na ke withdraw besha iria arariho ni ndo gukorwa thuritwo ni IEBC iyo marahura mundu gwitwo Wetangula we mwenyewe tigatu gukorwo ati ni athuritwo na akaria mushara arahuranagira ginya giti gya gutongoria bunge aratongoria bunge riku mwena wa NASA angikorwo o enyewe ni marahura githurano koguo maundu maria maraiga ni maundu matari mama kindu kiria kina thina na andu aya and that is ni juicio ni undu mwe tugucokera hii maybe na miario ria tuko tukiaria maita maingi
thina uria wina andu aya ni kaundu karia macamire mwaka wa 2007 na 2008 2007-2008 iyo niyo problem ya andu a NASA no ngirora andu aria mena thina munene no aria mari thirikari-ini riku ire anu mugati mheshimiwa ungirora ri tondu wakire na maseneta wenzako aige mareka maandamano maya ri na warora andu aria mareka maandamano nao ni andu marathurirwo neta ciana ciao undu ucio rawo yate riri ukuna urengo na babu wino muharine wa mbere maandamano do andu aya tuge na hadafu matikire todo for sure akori imwana ta babu wino na ni andu hatiri undu ugiuga ati babu wino naguo wegi itho tongoria wa politics kana wa kundu guothe ungioyo ati wirwo ati wongererwo hari andu anasa nigetha itha urehe uigirereki kana urehe wagiriru riu ni gukuonia ati handu haguthi na mbere ni guikoroka maraikoroka tondu angikora ati mundu gukorwo ati wa mbere gukorwo ati ni warakuotwo guku thiini wa bururi wa Kenya ati ura raigo haro wa Raila ni babu wino ukuga andu acio marathi kundu kuriku koguo ni andu matari na direction aya thegi muno mheshimiwa Senator Kimani wa Matangi ngithie karatathi gaka na kagatheti ino ni ati niguo kwandikwa arutani eru ni thirikari makiria ma 3,786 na mekwandikwa ni mundu uria to Teachers Service Commission uhoro ucio within wa website ya TSC. Thirikari ni kuruta ciringi bilioni 15 iria cirihũthĩragwo o mwaka kwandĩka arutani kwa ihinda rĩa mĩaka 5 o mwaka gũkarutwo bilioni 15 cia gũthiĩ kĩandĩkaga arutani nĩgetha thĩna ũrĩa ũkoragwo kwa arutani wonekane atĩ nĩ wanyihanyiha. No rĩrĩ arutani arĩa mekwandĩkwo a primary nĩ 3,200 nao a secondary nĩ makĩria 500 uria kuri ni ati rugakorwo kiretie miaka 45 ugithii kuria wira wa urutani ni miaka 45 gucoka na thi na ugikorwo ugithomeire maundu ma urutani ugikorwo na certificate ciaku na maundu maria mothe megukorwo magibatarania. Undu ucio ungi ni ati ndungiyuria makiria kundu kumwe taru ndungiyuria Kiambu na wiyuria Nyeri na wiyuria Murang'a na wiyuria kundu kumwe na warikia kuoyo kuringana na munene wa TSC Nancy Macharia ugutumwo kuria mekwenda wetiyo kuga ati uguthomithia ko no ume Kiambu utumwo Garissa no ume Nyeri utumwo Tana River no ukorowe wa Nairobi utumwo Mandera na no ume Githumo uthie Mombasa gutiri handu utangitumwo guthie guthomithia wona wandikwo wira uyu ni TSC. Mweshi ndenda tutirihe gatheti ino na kurora katuni ga page 16 hena katuni thaka muno ihaha page 16 ya The Standard katuni ino ri ni ya mundu wetwo muhuri biashara ni mo business ahuritwo geta etagwo geta ni kimundu kiragukora getagwo NASA geta NASA NASA demo na kimundu giki ndungikimenya uthi wega tondu ni kiuhithite riu kirahura fora muhuri wa biashara kimuitete no hena mundu ngihau rathoma ibuku mundu aretwo Orengo Nasaroya rado mako ya this is our constitutional right. Kibe dona ginyena mewani ta area Orengo. Kana zuko na modogo to betangula na kiraga mewani. Ugo mawakiri ya strategy mufago wa andu anasa. Todo cio nugo horo wama. Ni ati marageria uria magithukia economy biashara tondu ugiagagia nduki biashara no utume wike maundu nigetha mihuko ya andu yage mbeca tharare mibango iri andu marari nayo kona hatiru ndurakinya ni andu matuka frustrated noguo niguo NASA maracaria uria mangika ningi he undu umwe moy ni moya hori a biashara aingi ni supporters ya Jubilee koguo hindi ria mareko guo no maramenya andu aria mekuumiza ni majority ni supporters ya Jubilee ona gutuika marage mara sabotage kana marathini na kunyarira andu aingi bururi wa Kenya riu katuni no ina uma muingi muno tondu hindi rona makira andu ati no ni right itu niga mathe maka demonstrate target kirage tumaga wone matiendaga guthie demonstration iria nene thiini wa Mombasa Road na kuria Kianda mendaga guka tauni thiini kuria maramenya ati kuni kuri biashara icacire na kuni kuo ona mathie mathukia maundu na mahure mawabici mandu na mahiga mathukie ngari cia andu maigatithia andu kuni kuo maramenya guko kwina maximum impact ndirathomire handu ira harandikitwo ati kuma hinda mambiriirie demonstration ici bururi wa Kenya riu utete hakuhi economy makiria ma hakuhi $2.5 million ugitara icio ni mbeca cigana thiini wa
kahinda-inĩ kau nĩ makiria ma bilioni makiria ma bilioni igĩrĩ na kĩndũ gĩtuĩka atĩ mbeca icio ciratuĩka atĩ nĩ cia cirorĩrwo nĩ ta kuota ya budget itũ yũrĩte rĩu kwanjia ũmũthĩ marĩkaga o mũthenya na weyũria atĩrĩrĩ umithio na gaka nĩ kaũndũ kamwe toguo nĩ kwĩra andũ aitũ mũno mũno my brother tondũ wa rĩrĩ katiba irahenio andũ marahenio na katiba ũrĩa ũrona katuni ĩno ĩkiuga na kwĩrwo atĩ nĩ right ya mũndũ ya kũ demonstrate na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moigĩte ũguo no reke ndĩũcokere nĩgetha andũ maũnyite wega right ya katiba ya kuga atĩ wĩna rũtha rwa gũthiĩ barabara-inĩ ũka demonstrate kana retagwo picketing ĩkoragwo yongereirwo ũndũ ũngĩ andũ matathomaga tondũ yugaga atĩ wĩna rũtha rwa gũthiĩ wĩke picketing na wĩke demonstration na ĩkarĩkĩrĩria na kuga peacefully kana peaceably nĩgetha ukorwo ukimenya ati angĩkorwo he ũndũ ũngĩkorwo ũgĩka hĩndĩ ũra demonstrate ũtuĩke nĩ warehera mũndũ ũngĩ thĩna kana nĩ wamũthũkĩria biacara kana nĩ warehe violence rĩu ĩyo nĩ atiga gũtuĩka demonstration ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ katiba rĩu ũcio rĩu ningĩ wathiĩ mwena-inĩ wa criminality na nĩkĩo ũrona matiangia kiuga rĩu mathiĩ na raini ĩyo marathiĩ rĩ no nginyagia manyitwo tondũ na Kenya ti andũ anini ndũĩ tuga Kenya nĩ itũ ithuothe no Kenya tũtige gũcoka kuga atĩ kana kuonania mbica ya kuonania ta atĩ arĩa me barabara-inĩ makĩdemonstrate nĩo ene Kenya gũkĩra arĩa mũthenya wa ira atongoria amwe na nĩ mararegania na ũhoro ũcio wa Matiang'i marauga no megwĩka maandamano na makuga nĩ ta Jubilee ĩrabanga kĩndũ maretia na gĩthũngũ ethnic cleansing yes ati Jubilee magĩte ũndũ wa kũnina andũ anasa ona nĩ twarĩtie nao kũndũ kũngĩ ngaigua makiuga maũndũ mau moca mwang'ethanĩra nao ũkaigua maũndũ marĩa marageria kũrehe makĩgwetaga marĩtwa ma andũ atĩ ya Njaruo andũ arĩa angĩ atĩ nĩo marahũrirwo nĩo maroragirwo no nĩ maheni one umenye acio o enyewe no ene he kabica karathirwo kage mũno social media-inĩ ka Babu Owino arĩthĩte andũ raini akĩmahe mũndũ ciringi ngiri arĩa marathiĩ demonstration arĩa marĩ demonstration na mathiaga kũmagĩra kĩbera arĩa angĩ kũgĩrwo kawangware o enyewe no moya andũ arĩa mahũthĩraga no ririkane kibica kĩrĩa monanirie nginya mũcemanio-inĩ wa Men in Black wa kũrĩa Kasarani marehire Men in Black kũhũra andũ ti atĩ andũ wonaga ingĩ makĩreho demonstration nĩ andũ akũigua atĩ mũndũ nyũmba gwake atĩ nĩ arakara mũno akahingũra mũrango akĩuma nja nĩ mũndũ wa gwĩtwo akoe wĩra akahũrĩrwo thimũ akerwo rũciũ tũcemanie handũ fulani nĩ tũrathiĩ demonstration kaira atarĩ social media-inĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ hĩndĩ araigaga atĩ nataka kuona wamama Kenya akaigaga maũndũ mangĩ matagwo nĩ kũgwetwo thĩinĩ wa TV atarenda kuona atĩ nguo cia thĩinĩ cia atumia atĩ magĩthiĩ demonstration yes akĩrwo aigaga social media-inĩ rĩu koguo andũ aitũ makorwo makĩmenya na fact nĩ fact ũngĩrora kũringana na registration ya civil society groups thĩinĩ wa kĩbera gũkoragwo kwĩna makĩria ma civil society groups registered 3,000 cia kĩ cia gwĩka maũndũ maya mothe wonaga ma demonstration na kuga atĩ anga human rights nĩ makoragwo marenda kũrĩa mbeca cia mũingĩ rĩu koguo wona mathondeka tũkurubu tũu mahingũra rĩ macoka makandĩka marũa rũraya makaiga gũkũ kĩbera kwĩna thĩna mũno gũkũ nĩguo andũ makorwo mahinyĩrĩirio magatũmĩrwo mbeca nĩgetha marĩe acio nĩo mahũthĩragwo kũrecruit andũ arĩa maroka thĩinĩ wa demonstration na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua makĩria kuga atĩ ethnic cleansing anga what have you nĩ mathiĩ mere andũ acio marathiĩ demonstration moke thĩinĩ wa gĩthurano maikie kura moige nĩ Raila marenda maingĩha gũkĩra arĩa marenda Uhuru rĩ mekorwo nĩ mahota gĩthurano no atĩrĩ Mheshimiwa Kimani wa Matangi na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie ĩno ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tear gas yaikĩrio ciana cia thukuru cia natharĩ kũrĩa Gĩthumo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũkũrũ ahũrwo rithathi akiuma thibitarĩ kweli hau Jubilee no ĩreka thirikari ya Jubilee no ĩreka kũhũra ciana cia thukuru hĩndĩ ciothe rĩ na mahĩtia maitũ aitũ nĩ marega kwaria maũndũ ũrĩa kũrĩ kũngiuma mbara kana kuume ngũĩ nĩkĩo wonaga andũ makĩeherera kana makĩũrĩra mbara na makaregana nayo kana ngucanio kana handũ hekũgĩa kĩũndũ kĩa mũingĩ kũhũrana ũngĩgathiĩ nginya stadium hĩndĩ wonaga mathiĩte kwĩrorera mũbira kũngiugĩrĩrio hũi andũ manjie kuuma atĩ nĩ kũra marora mũndũ ũtarĩ na mahĩtia makinyangagĩrwo kũu kĩrwo mũndũ nĩ arakuire mbara ĩkuma kana rĩu aya manjie gũikia mahiga makĩhũraga ngari gũtuĩke na borithi nĩ mathiĩ kũma disperse maikie tear gas kana rĩngĩ mahũre rithathi kana nĩ igũrũ kana nĩ araba kana nĩ akĩna tũkaragia ũhoro wa ma bwana Kamau hĩndĩ ĩngĩ demonstration yumĩte easily ithuĩ tũrĩ gũkũ atongoria Kenya na tũĩ ũguo na tũkeyonera
mokire moimete Islam makinya hara global roundabout makiruta meshiga na nendo moka demonstration ene ko dirika na magikire muthigari muvorithi rithathi mehala globe cinema andu acio ngiwonaga magioka demonstration ndukahenio na mundu ati makorogo mari andu ega kana makorogo mari andu kwe handu hakinyaga onake muthigari no ginyagia egite na korwo careful tondu agira kwigita ekuhurwo rithathi o gatagati-ini ka muingioro na tondu ingi ni mikora riu hagikinya ni hakinya ringi andu meko disperse kana guikio tia gas gutire control hau ati na ndogithi kuga hena control nene of course tutigereria tugete ni wega ati mwana agihurwo na tia gas ti wega mutumia gugituka ati ni akorwo ni rithathi stray bullet yalengia muringa ti wega ni uru ni mutumia na weregeda aima maundu-ini make no riu hindi iria waigua gukirwo ati nyamu ici urona makire demonstration cirugamio ri cirugamio ni ndu wa maundu ta mau tondu mathie muingi ni gutonyana na muingi gutuikete marathie gwika demonstration kuu marathie kuu nigetha hindi kurituka ati ni mathie ku disperse kana kweherio ni hari mundu ringi uthire ikirio tia gas utakogo ni kunyitwo ni tia gas iriku kai matangithie gwika demonstration na niguo turaigire twarikia gucoka thiini wa bunge nie ndi umwe wala megukoma magi sponsor riu turenda guthie na guku nona njira ici cia guthie na guku Kitengela tucarie kiharo kiugiga to demonstration corner kana demonstration matoraga maandamano ku mathie kiharo muhira maenda guthie ko demonstration makahingurerwo gate magathie makahura makitime ku thiini wa kiharo kiu mathie ruruka magacoka magoka makahinga gate magacoka mici matigana na andu aria regi senator reke toro ya Daily Nation na njira nguhi muno nigetha ndore ciuria iria mwiroreri kana maoni maria mwiroreri ratutumira namba itu ni 22488 nego tukaniro toro dari kana ya radio no ne yo 22488 deda wona bisha ino Daily Nation ona iha hamweshimiwa nego ino ne bisha President Uhuru ale kole ya Nyahururu era ne bisha mweshimiwa Raila ale kole Mombasa ogerora kirinde kiria ki Mombasa no rore kirinde kiria ki Nyahururu ogiuga atia warora kirinde kiu ciere udita trere he kirege ke Kenya hurugide doko na kirege ke ige goku kule Mombasa na kuona utoka kuona gaza gutuka tukugide dona na kokole na ado no le godia ga trere na gosha ndo go ne fact ya muigi muhemodo woliria ate ogrehe nugo kanodi urehe nyamu thiini wa kiharo thiini wa thoko andu ni moimiraga nigetha mamione riu dukahenio ni mundu atuona andu moimirite watu maroimirani wangikoda Raila marenda kuigwa mundu rari ruraya ri ni undu uri kuyo arari naguo thiini wa kuria thungu oka gutwira nigetha tuko tukimenya no gwakinya ni hindi ya gutua itua guikia kura na ndukanahenio ni mundu my brother kama andu maiciragia very differently so hindi mundu akoragwo agitua itua ya muturire wa miaka 5 ni murahuthia Raila kogo ada no gutire murahuthia Raila Jubilee korwo Raila ni mundu wa ma reke ngwire ni ndi na bata wa kumuhuthia ndiramuhuthiria ki no niwe wambite akehuthia korwo ni mundu wa ma angiroiga ati ndathire igoti-ini ngitwara cira Supreme Court ngiuga ati githurano giki ti kiega ndenda gundu no uthondekwo ni ndi mumemba wa kamiti ira rathondekire mawatho maria meru na no ngwire na njire eroreri a Inooro Rucini ruo muthi mere gutire watho oro no mwe thiini wa watho cio turathondekaga even one ugirwa ati watho uyu urathondekwo nigetha uhinyiririe Raila kana uhinyiririe NASA kana uthukie bururi na nie korwo ndi wa matangi tondu ni ndi umwe wa aria marugamaga na haki ya guthondeka bururi nigetha bururi ukorwo wi mwega mina yothe na tugetira turumirire makinya maria twambiriirio ni atongoria bururi wa Kenya twambiriirio ni Mzee Jomo Kenyatta ingironire njikarite thiini wa kamiti ati he watho mwe urageria guthondekwo ungikorwo wa kuhinyiriria bururi wa Kenya kana ungigakorwo ati ndu tungigaconokera rucio twarikia githurano ri ni ndingikorwo ndiho riu koguo ndenda kuga ati mawatho mau turathondekire tondu mundu gwitwo Raila athi igoti-ini athire kiuga ati githurano giake araregire kuhota tondu he maundu matari mega turathi turia maundu mau mothe turamekira watho-ini maria magwetagwo ni Supreme Court turiga maundu maya ni mathondekwo uyu na gutuka ni twahotete githurano marikia guthondekwo ri nioke nigetha amarore na amathome na tureta public participation we mwenyewe ni twamandikire nginya marua andu a NASA
tukimeroka inegeza muge mwarikia korora maundu maya mothe twiga ha mawatho-ini ri ni undu uriku mwega kana muru mutekwenda uthi na mbere makirega guka no mena kuria nje ni marathoma korwo ni moya ati hari undu muru ri no reke jambe njiguithe andu erori Inooro mothe Rucini ro mothe ri hindi no raigua maira marigati metereire tutanathi hai gatheti-ini ya Nation metereire watho wikirwo kiara ni munene nigetha mathie gotini uyu rathondekwo that is a fact koguo ti ati matithomete watho ucio uguo wonaga makiandika nyamu ici marandika mareta irreducible minimums na makandika undu wa mbere wa keri wa gatatu korwo ni hari undu muru na watho ucio mangiraruta watho ucio makaiga ati hari maundu maya manana marendo megucenjio ri undu namba 1 namba 2 namba 3 nduri waigo makiuga uguo tondu ni moyo maundu maria mothe mareragwo hau ni maundu mama kuga ati Chebukati akorwo na muteithia vice chairman ri uguo ti kuga kinyona kamiti cia munanda thiini wa gicagi-ini ri vice chairman aya riu Chebukati ucio thiini wa Nation ri ni acoketie maundu macio maingi mamo matingihoteka ona hinda ni rirarega mundu gwitwo mofono gaikia mikiria mundu uyu ngiabunguria ni uracaba maratathi no hari undu mudona IBC gwetekeria NASA full access to the results transmission system iyo ni megwetekeria hatakire no ndo akuhitha hari result transmission wabe ado erore de Rucini malirikana maundu mere wa mbere watho ni wahitukirio thutha wa igoti gwetekera ni kuri watho wetagwo case law mawakiri ni njiru maigete uguo maita maigirira mokete Inooro-ini watho ni wahitukirio kiuga atiriri maina keyathi igoti-ini ati result cia githurano iria ciarikia gutangathwo ni presiding officer thiini wa polling station icio nicio cia muthiana nicio cia kuga mundu uria wahota githurano hatire gucenjia koguo result iria cira transmit kana cirekirwo thiini wa system nigetha ciuke National Tallying Center ni iria itangathirwo hatire gitumi oro na kimwe na nikio na ithu turacokire turathondeka riu watho urone tugithondeka wakuga atiriri hagigia na undu oro no mweru thutha wa kuria transmission-ini ri ikarorwo kuria thutha thiini wa polling station kuria citangathirwo tondu watho rakiugire ati kuu ni kuo result ya githurano yagire gukorwo ya muthia turacoka turaiga transmission ya results icio kana gwikirwo system-ini cio mariga server na andu ici cia gutumwo ni utimofo iria igukuo na karatathi ni returning officer iria ciretwo physically delivered cikorwo na cio ciena uritu oro ta ici cia tumo na mutambo cigikinya kuria ri cirorwo ciciere nigetha cionekane ni iraiguithania koguo kwirwo tene mundu gwitwo IBC Chebukati ni amaherwo tha rwa guthie kurora thiini wa system hatire na problem tondu as long as mageria kuga uria marageririe kuga riu hindi na marayo Supreme Court tutikuga na tutingitikira ringi Supreme Court yuge uria yoigire nikio turathondekire watho uyu Supreme Court ndikae kuga ringi ati ndiri na hakurora ringi turekirire watho ni turaiga mundu angikorwo na kiuria kuringana na transmission acoke polling station akole ballot box ahigole ballot ni murarorire hindi iria miaka iroka president atagakorwo muge kuyu muno mageria ndirakwira atiriri watho uria turathondekire it is a national law ucio ni watho wa bururi mugima tondu kana president agakorwo mukavi kana agakorwo mugiriama kana agakorwo ona Uhuru arikia kuhera kana ni hindi arutwo agakorwo giti-ini watho ucio uraiga maundu very simple tutigacoka kwirira no ni ndakwira riu wa mbere ni ndi mugikuyu wa keri ndi mutongoria thuretwo Kiambu wa gatatu ndi mukristiano na ngoragwo ndugamireire ta muruiriri wa muingi ni ndingitikira handu ati rucio ngaconoka korwo ndirakwira my brother kamo ko ndirarorire nyone haria hena undu tungikaruga rucio twarikie nyone hundu wa guconokera ni ndingirugama hau ndirakimenya ningakorwo ndikuona ndu makanjura aya reke turekie na page ya Daily Nation kwina gikundi kirauga Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo mathuthurio ni ICC gikundi giki kiretwo International Policy Group kwetukira wakili wa Canada uretwo David Jacobs na NGO ya guku Kenya ratogirwo mundu uretwo Kenneth Otieno Orengo na Martin Kari marauga ati Raila na Kalonzo mena mahiti 12 mekite magucocera muingi na magiro guthuthurwo ni gotiri ICC na ati nita marabanga kugia na ngui Kenya nundu wa miario ria makoretwo makiaria nemo ya miario iyo ati maririe mweri wa gatandatu kuria Kajiado kuria gutwikaga moigire ati ageni Kajiado na ageni Dionea
marutororo kuma mwana ucio riu ikundi icio igire cenjio irauga Raila na Kalonzo mathuthurio tondu ni macoceirie andu ao ni mekirite andu ao meciria moru na mirugamo meritu ingicongereria ngui bururi-ini wa Kenya tugitiriha muheci ni wega guthii ICC ningi na wamenya igoti riu hende ria reheruo riu bururi-ini uyu ndui hindi ria tugite ni tugucenjia thiini wa watho witu na ni wega hindi ciothe andu makaririkanaga kirikaniro kiugaga atiriri ati kigeri kiria ugeragira mundu nakio no ugeka atia ukagerio naki riu ri uririkane ati hindi ria Uhuru na Ruto matoro ICC ni twacokire tugithi kuria bunge turi atongoria Jubilee na tukiambiriria kuiguithia bururi wothe gitumi kiria kiagirire gutukorwo tukiruta bururi wa Kenya thiini wa ICC na tukiambiriria tugitwara nginya watho bunge-ini o andu aya anacana mokire makigathathaiya horo makigaia horo ucio makiurega makihora siasa nyingi muno makiuga tutiagirirwo ni kuma ICC thaici turaria nawe haha my brother na andu othe ni moi aria marumagirira watho wa Kenya katiba itu raiga atiriri thiini wa mawatho maria mothe twagirwo gukorwo tukihe gitio international law ni imwe yamo koguo turi thiini wa ICC hatire gitumi kiagwo ni gukorwo ati mundu ugwitwo Raila na Kalonzo na maundu maria makoretwo makiuga mathie na mbere na muthiro na marathie naguo gutire kindu kingi marugamia guthie ICC na kugikinya ni hindi yo gutuike ati ni meguthie na mbere kinya marehere andu bururi wa Kenya thina ri ni ukira guthie ICC niki ona Uhuru agithire na Ruto agithie ini nigetha mathie nao makiheane uhoro no ririkane angikorwo ni hari mundu umwe waepukire ICC wagere gukorwo ari ku ni Raila githurano ga 2007-2008 ari candidate na ari umwe wale mari thini wa ODM mahurire mareve muno nigetha andu mahurane agire gukorwo ku akiepuka riu angicokera rita ria keri na kwiragwo wa mucoka nugo wikaga uriaga mundu mundu uyu agone rita riri agithi ku ri riu gucia no agehiha ndavu hena bica ihaha na nijio muroreri hata kuria nikitutana migweta uyu ni gavana wa Kirinyaga Anu Waiguru mari kuria na ikuru kuria marekaga campaign na gikundi kiria to Jubilee Women Brigade ogorora ehubete ici ni taguo cia jeshi nike atumia Jubilee mehubao tigo getioni ari takwena bara ujo governor no ono rehubete utire bara rone mwezi no bururi wa Kenya goshira ne bara ya kurera Uhuru nigetha acoke gitinde giake na kwera ndu tutire na izero ndigoshira ne bara yana ngofia yana ne tagaro othe ya jeshi othe niguo marekira ngofia iria mujire ru governor nake arakiongerera jacket ya no tia jeshi cietagwo fatigue no ningetia jeshi ngojiria kirare kirere nigutangatha bara ya kura ndona bicoda badaha ho kadali go kai ana wairu ake mobiraro kai gutamanu arikia ngojiria arikia gete kia gavana tondu na tamu hihi no na andu Kirinyaga magike muhe eno egere ahota gwiciria ndui ari munene wa eno ahota gwiciria agiceria wira mwena ucio no batamshua ritarire wira ora no ne bishara kamuno ne bishajaga ndo matoka serious aya ndenda tucokeru kuri ndumereri iria mututumeire goko studio tuna senator wa county ya Bukimani wa Matangi na turarora maundu ma uteti bururi-ini na ndirona ni murathi na mbere na gutwarana na ithuĩ kwĩtũkĩra 22488 tukirora riu maundu ma kiteti bururi-ini he mundu wetagwo Kamotho mtoto wa Kasisi kuma Kiserian arenda kumenya kai watho uyu ugasainwo ri ni president Kamotho raigwa kihia president ekire kirore watho no nake president ri gwecia hena undu aramba guthikiriria discussion kana itua ria guthie rehinda riria egwikira kiara watho ri ni the president no kuringana na ule president igire Mombasa oigire eterire watho ucio reho kurewe nigetha wikire awikire kirore na watho riu ni urarekire guthondekwo ni twathondekire tukihitukia thiini wa Senate ogithie through second reading tukireke ru urathi through that reading ucoka kuri National Assembly utwaro kwe munene kuma National Assembly wathie kuuri no kiaru no kirore ana kiria ya kusaina riria kwenda ni kusaina hindi ya kwenda uguo njire bwana Kamotho ni eterere watho ni rekire eterere oro uguo githurano giki gitingiki gutari na watho mweru na tuiguithie andu ituguo my brother Kamau na kiandu mamenye gutari na watho mweru ni twahe
Raila na nasa yake mweke ungi mweru wa gucoka igoti-ini oro uria mekire na tulirikanage uria Maraga oigire ati ndareherwo kesi ingi maundu mahiana oro no ngatu uria ndiratuire no nginya Jubilee kiragi na ngaje githurano maundu matigage ta hindi iyo uguo ithu tungiraga guthondeka watho nigetha tukamwira riu nayo Maraga na uririkane na Kenya makorwo makimenya undu umwe hindira marona magoti magitua matua mahuthiraga watho uria uthondeketwo ni mbunge matihiraga watho wa kiria wa igoti ritire watho rithondekaga moyaga katiba maka translate makoya mawatho maka translate era mathondekaga mawatho ni mbunge koguo tungiramaimire watho ri wa kumera mungikona undu toyo hianikite mwago ni gwika u na undu uria wa bata muno na munene kuiguithia eroreri itu rucini rwo muthi ni ati kuringana na watho na natural justice korwo uria Maraga oigire kwaroragwo na thutha gutwike ati gwatwika ni muona ati hena thina uyu wero ni andu anasa wa IBC wa transmission itua riria igoti riago ni gutwoneria kugathie murehe mathanduku tuhingure mathanduku thii murie presiding officer uria urari thiini wa polling station aratangathire kura cigana thii murehe form 34A ciothe haha cithomwo na oro presiding officer aige yake ni iriko yama nigetha tumenye githurano giki no urahotire uguo tugo mekire mahuthirire njira ingi makiuga riu ni twakanja githurano nigetha matigaye gucoka ringi magerere gacira kau ka waru moige tuturecirire gwika uri watho wagirire gukorwo wiho wi very clear uroiga ati ungiona hena complain ya muthemba uyu uri itia mathanduku coka polling station nigetha menye no urahotanire thengi muno Senator Kimani wa Matangi ndukambe guthie ni tugucokereria ciikwe nigetha tuthi na mbere na ndereti ya uteti bururi-ini ondu mwegiroraga ciuria na maoni manyu iria muratutumira na njira ya SMS guririkanie aini aitu rucini rwa muthi ni kwaya ya kanitha wa PCA kuma kuria cio Kimau na rega aria tha igire ni turikoro na mundu utagwo Dagitari Mashanga wa Mareko na wakuma kuria kaunti ya Murang'a na arauga ari na kihonia kia ngucanio ici ire kuo cia kiuteti ari na mugambo wa ngeikia na ungeiguo mutingikaigua kwina thina rikanari wa ngucanio cia kiuteti thini wa bururi witu wa Kenya. Dagitari Mashanga Mareko akoragwo psychiatrist kana dagitari wa meciria thina mbere na kwirorera Inooro rucini turacokereria